Ngatho muno mwiroreri wa Kameme TV o ne muthengi wa rurire nie njitagwo Ndung'u wa mburu turaririria uhoro wigie guthii wa na mbere thiini wa bururi tondu githurano ni kirathirire ni turathurire andu aria tugukorwo tukienda makorwo magithie gututetera gwe thirikari ni turathurire mutongoria wa bururi ni turathurire governor MCA na andu aya angi othe aria turagekorirwo tugithura no riu kiuria gitu ni atiriri na njuge he mundu wanjirire atiriri thina wa ithurano thiini wa Kenya ndukoragwo hindi iria turathurana thina ukoragwo ni miaka iyo 5 igatagate wa ithurano yani kuma mwaka wa 2017 nginyagia mwaka wa 2022 hau niho thina witu ukoragwo na ni turenda gukorwo tukiheria thina tondu wa riri we wita mundu uria wathire guikia kura wathire ukikara hau kumagia thaa 10 rucini ugiikara ukiara raini muno tuonire muthuri uria wari na gatheri tondu ni ahotire raini-ini muthuri ucio ri agirire gukorwo agikate kuma mwaka uyu nginya mwaka wa 2000 na mwaka wa 2022 nitugwenda tuhurire thimu twire kana we ni uyu uria wagirire gukorwo gika na nigetha uingire thiini wa discussion ino kana thiini wa direct ino ri namba ni kibugu mugwanja inya kibugu igire imwe igire inya ithano kana ithathatu kana mugwanja undu ucio niguo turenda kwambika direct haha na oro hau ri tugukorwo tukiaririria uhoro wigie andu aria marakorirwo makihagurwo na future yao ikoretwe hana no reke twanjiririe direct ino na twi haha twina muthuri Mwangi twina muthuri ti Ngugi na twina muthuri ti Mwathi nio marageria gututeithiriria guthathaura undu uyu Mwangi haha Wanjiku na niguo kugeragia gutwerethera ri kuma riu nginya mwaka wa 2022 ri role yake kana itemi riria agirire gukorwo akinyita thiini wa uthii wa na mbere wa haria araikara kana ni thiini wa ward kana ni thiini wa constituency kana ni thiini wa county ri agirire gukorwo agika atia itemi riake ni ririku tare undu uria ingikorwo ngiuga uhoro wa itemi ria Wanjiku twambe turia atiriri Wanjiku he manifesto iria mubunge wake arari nayo kwao ri niguo amuthure ri manifesto ino ndi mubunge urathondekete kana ni Wanjiku urathondekete kana marathondekete hamwe tondu mahitia maria manene makoretwo kuo thiini wa ithurano citu ni gukorwo ithue twi wana siasa tutirekaga Wanjiku kana kumuhe kamweke ga guthondeka manifesto twitaga arata itu tugathie kirabu fulani tukaririria ucio akanjira ona barani yothuku hena kalima handu fulani interest ya andu kiumbe ni ikoragwo igitwarwo kwi mubunge but not the interest ya Wanjiku as a constituency totaruo ge moria atiriri ni murathuranire mubunge ora murathurire ni maundu mariku muraikarire the muraririria ati ithu ni tugaguthura yes but no gatwikira una nona itondu mathina maria mubunge agirwo gukorwo agi solve thiini wa constituency ri magirwo gukorwo maumite constituency iyo na nikio wonaga mahitia ma Wanjiku kaingire Wanjiku ni athuraga mundu uraikara Nairobi agatwika mubunge Nyeri tondu Wanjiku ndoi oiritwa ria gukorwo Mwangi ni wa ang'ania nitumui no wabari ya ang'ania no atwike mutongoria mwega no ndanamenya atiriri Mwangi uyu ni mathina maria itura riri turi tawe mundu urahuragira thimu akanjira atiriri no mubunge witu aturonire manifesto yake atwandikire ni agwaka ndaraca na gwitu gutiri handu heruwi na ni muoyo wega biu mundu wa siasa ni akaga ndaraca nginya Ramiguru handu hatari ruwi kundu gutari kuoneka ruwi na nikio wonaga atari wa bunge akuma na guko mwena wa Ikamba-ini gutiri hindi ukaigwa one makaga mathibitari magaka barabara no nduri ukaigwa akienja mai na mai ni muthina wa muikamba ati koro mundu ucio athia guhitukia manifesto iria Wanjiku mwenyewe arenda Wanjiku maikare thi na mubunge kana na atongoria ake maiguane constituency itu ikoragwo na thina muna not mubunge aikarite thi akahurwo ni mubunge kana mwana siasa mwenzake akerwo no ni gwakwa ndiramakire ndaraca marakira nake ukaona ugite ni gwaka ndaraca agathi gwatha haria ngiaka ndaraca itondu ndari na manifesto ndari na undu uria Wanjiku amwirite aguthie kumwikira Wanjiku ni agirirwo gukorwo agifuata mubunge wake muno magaikara thi constituency ni ta nyumba uria muikaraga ati gi family muthuri na mutumia magaikara thi no korwo wina ciana ngima mugaikara thi mukarikanira mathina maria me mucio cio wanyu na mathina maria mamu wanyu he mathina maria angisolve baba wanyu he na mathina maria angisolve na mwana he maundu maria angika ariwe kogwo ri combination niyo irahitajika Wanjiku makoro me combined force ya mundu retwo MCA na combined force ya mundu retwo MP
maundu maria Wanjiku arenda constituency iyo ri niyo magiro gukorwo magä koguo mundu ambe anyite manifesto ya mũmbunge na MCA ambe arore kana maundu maria me thiini wa manifesto iyo ni marambatana na maundu na ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩ combined tondu wa mbere MCA ni wa MCA arugamirire ku wodi ĩrĩkũ wodi ĩno ĩkũ ĩ Roysambu nĩ kwa mũhiano kũrĩa nyumĩte MCA wa Roysambu nĩ atano kũu magĩrĩirwo gũkorwo manifesto ciao nyingĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩingĩrana na ya nginya MP tondu mathina maria me harĩa nĩ ũndũ ũmwe. The only difference is mũndũ wĩ Kahawa West no we arenda barabara, nake mũndũ wĩ Kahawa Ward arenda ndaraca, nake mũndũ wĩ Gĩthũrai arenda kĩ matawa. But this combination nire kai mũmbunge ya gũkorwo akĩenda kĩ the same things. In fact mũmbunge agĩrĩirwo gũkorwo akĩoya manifesto cia MCAs ake amere o MCA tondu MCA ni maita maingĩ makorwo macinani na buru nĩ ngwenda gwamba gũkwĩra ũndũ ũmwe, atongoria arĩa tũkoragwo nao o mũthĩ ũyũ gũtirĩ handũ metanaga mũcemanio atĩ baratha ya kuga nĩ tũcemanie ni tondu nĩ ũgũthiĩ mũkũmwĩra we waugire matawa fulani he handũ tũhũragĩrwo ngeta mũno ta ũcio nĩ ũgathondeka anake itũ matirĩ mawĩra ugathiĩ constituency ugakora thĩinĩ wa mĩaka 5 bwana Mburu no ũcio nĩ ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũgia mũno meciria-inĩ maitũ. Ithuĩ tũkĩingĩra siasa tũraingĩraga nĩguo tũthi tũcenjie meciria ma Wanjiku atige kuona mwana siasa arĩ o mũici, mwana siasa angawĩra wake nĩ wa kũheana mbeca peke yake, ambe one ũma atĩrĩrĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩethera ciana citũ. He constituency hũrĩte mĩaka 5 gũtarĩ mwana ona ũmwe woĩtwo nginya nĩ akandĩkwo wĩra wa thirikari. Kwe andu marathurirwo ti tondu wa manifesto ciao no ni tondu kurare na wave ya Jubilee. Ucio ni uhoro wa ma. No riu ri uguo ni kuga he MP na ndikuga kana ni ingikana ni anini no kwe MP me kuingira mbunge matari na mubango. Ni kuri no tondu riu mundu ni agitwikire mumbunge ri na ndwikimuruta oro riu ri tondu akiri mumbunge ri Wanjiku egwika atia na mumbunge ta ucio. Okay, haria tukinyite ri na no tugithie tukiohigaga ri mundu no arutwo uria tukugite haria thutha wa miaka iyo no kwanjiriria petition no kwanjiriria to Wanjiku umwe no petition tari utha ici ungienda gu challenge githurano kiria kirekirwo ri githigiti kidikiritu no petition kana ni kia MCA no petition ni ugwika utware igoti-ini na ino ya kuricall nayo ri aikiri oguo o mundu uria tu urona gutirutitwo wera nowe wambagia no riu ringi ni gugikoragwo na witch hunt etwarie ma ni gukoragwo ringi na witch hunt tari kuri andu manageria kuhagurwo magavana no ukona ma MCA ona makigeria kumuhagura ri ta kuria makueni ri ona ria mageria o gavana ucio mageria kuhagura no yo racoki urahukire mo ma MCA ona nio marainukire no morati uguo ni kuga atiri ma MCA maya ri no nka kindu kingi macaragia no matiacaragia ati andu aria marutirwo wira na he handu muthuri uyu muratagweta na no nyende tucoke ho tondu ni na ndika ingi ngoragwo mwena-ini wa biacara uhoro wa poverty ni muru muno na guthina ni kuru na ni gutumaga nginya mundu ahane ta akiga iguthina kuguo mundu wothe urathurirwo no ri uragwire githurano twagirirwo ithuothe gukorwo tukigeria uria mwananchi wa kawaida egwiteithia na ti kumuhe kindu hau tume tondu nie ni ndaga uhoro wa handouts he ona mbeca ici cigagwo ati ni cia youth na cia women ri korwo no tuhote kwena andu marute wira ri ona tutingihiheana tucikombanagire thina uyu niguo tumaga tondu mundu ni muthinire na ndari na wira arathie kuruta ne idol onetwo mass action ageka atia arathie akoimira wona gweta no mucemanio kwa wa matatu meri akoimira no korwo mundu uyu ni empowered ni busy ona rimwe ni urigagwo ati rari ici andu aya maimaga ko kama tari wira itondu magitirwo kona andu mai hurite uguo na ni muthenya wa wira kama tari wira meguthiaga uguo ni kuga he handu leadership itu ifirite na to aria elected ni nginya aria megicagi atongoria a gicagi machairmen a board ki andu acio othe ni mafirite. We need economic empowerment andu makorwo tia kuheo ni akuheo enabling environment mathi marute ki wira mundu ria wonaga 200 make mundu ria wonaga 300 make eyonere atige gweterera MP wake amurehere atige gweterera governor amurehere atige gweterera president amurehere ririkana vision 2030
Vision 2030 maundu maria ikaga na maria gwetete ikauga ni tugwika uu ta riu Technocity ya Konza ni undu wa youth aria mathomeire IT handu ha matuike hackers ri matuike andu ku develop applications nake makendia na ni kuri uguo nigetha andu aria mekivira ri matige kumagira mass action makoro mena 500 no mundu wina 500 dangiumira nigetha kwirwo mundu ndagathie wira mundu akoria na nigetha each person yakorwo na property handu ati we have something to lose no ngikoro you have nothing to lose ri ni ukumira. Number 2 tari ungirora kuria tugeta kundu ta Mathare ti wira maregete ti wira maregete ona kuria icagi-ini ti wira maregete ringi ni magoti maya magakorwo me iguru muno ona wambiriria ka biacara kanini ka saruni gakorwo tu license turi urariha ni tuingihire muno tondu gikorwo license ni 15,000 ri na ni ga saruni kana kinyuthi kinini gia kwenja ri no ona mundu uyu ni ekuremwo ni kuriha uguo mundu uria muthure kuma governor o uguo twauga ma harmonize tondu maundu ma gicagi kimwe ri ni mahananaga and then again andu matuike creative. Governor no muhaka tuwe creative gwakwa county ri ni ateingika nigetha andu aya itu magie wira tariu ni ndirikanaga president Kibaki riria arari president thini wa gutanoka coalition he kaundu mekire mena muheshimiwa Kimunya hindi ria ari finance minister makiuga atiriri nduthi tondu no iteithie imwana citu na iritu itu ri cina goro muno reke tuciehererie magoti nigetha cihote gukinya ki ngwiciria no uririkana hindi kwakoragwo na gutakoragwo na nduthi yaumaga 300,000 koguo ndiari affordable no riria ciehereirio magoti import duty nduthi ikigwa igiuka 70,000 80,000 riu nduthi cikianjiria kwendio supermarket andu aitu aria nini githe matire na nduthi riu gutire handu utangikinya guku Nairobi riu guku turi kuria icagi-ini kwina nduthi andu acio tondu ni matuika employed ri riu mena haria njugire atiriri they have something to lose ate kungigia mbara ri ni nduthi yakwa ni gwika atia ni kura kungigia uicire ona mundu uyu wa nduthi githio towe kuhurwo ngeta andu magigituika riu andu ni magia na economic empowerment uguo ni kuga riu no ngimera andu acio nduthi maimire protest matingiumira mundu ni akurigwo mundu ni akurigwo ni ati oramwira mwathi itemi ria Wanjiku kuma riu nginya 2022 na hau ngwiciria niho twagirwo guikarira tondu atongoria makiriho na maundu maria makiugite ni magwika itemi ria Wanjiku ni ndreciria githurano-ini giki ri kurari na andu 14,000 mararugamite no ndu tongoragio ni metagwo atia opinion leaders ukuritie Wanjiku makwa jiha na no kwanjiriria andu aya 14,000 ri aria maracagurirwo ni 2,000 na kindu ugitara ma MP ma governor othe ni 2,000 na kindu koguo Kenya ri twina opinion leaders aigana 12,000 na opinion leadership ni distributed the whole country. Yes. Girishigana 12 kuma MCA guthie MP guthie women rep guthie governors guthie kundu guothe ona ma president kurari anana which means tutiagite opinion leaders tondu icagi-ini kiria kingituteithia Kenya eno ni andu acio tucarie aria marai na vata na Wanjiku riu ni ra Wanjiku andu aria marari opinion leaders ri tureka na andu acio ri no andu marathia gucaria wira tondu aiko twiro racaria urathia nigetha tuike mutongoria ri hena hinda ringi ria 2022 ria gwika atira gwika githurano riu mwito wako ni kuri andu acio opinion leaders acio maje gwiciria uthuthuria kana andu aria marugamite ni maracaria maoni mandu koguo no nginya o handu hakorwo na opposition no makako na opposition handu othe bururi ndungithie na mbere agiko guthi na opposition tondu opposition niyo yuragia MP wetite micamano igana ya baraza ya andu mubuga koda ona miaka iri ndarieta toguo muthuri akugite kuri mathurwo ri macoka Nairobi amwe ni mawakiri mathie kuruta wira wa wakiri aigira bunge agasaini akoima riu opinion leader ri ni magirwo na guthie bunge no riu hatire kindu makarora register tondu ni is a public document makera makoiga atiri ngania wangania ri bunge mweri mugima
athite maita matatu no hau ambe ugete riri mwathi riu ona masaina no marasaina muno ni undu wa mbeca no riu ni ireheririo sitting allowance hari ona gitumi ya gusaina tondu wa misi session inyanya ri ifuatanite utana gitumi ri ni gwikate ni kuingatwo which means no marisekaga atia mundu no arithia agasaini agacoka kaunduka igoti-ini kuri andu magirwo guikara thi makoragia atiriri tondu nyamu ino ni public ikoria niki na nie muito wakwa ni andu acio the mararugamite weheria andu acio 18,000 kundu guothe na gucia ni wa siasa ni ukumenya o gicagi ni kiri opinion leaders ari andu ara mararugama mathia akuria amiena yeri andu acio ri kamutangiciria mutuike andu akura wira uri urarutwo nigetha miaka ino 5 ri ukoragio na mubunge waku we ni ri wokire gukuria andu kira mathumbura tondu ni he bata gukona andu the middle class especially tutie gukoma tutie gutuika ati ithui ati tuitua no guthie gukura makari manena mbeca itaramenya kura iroima tumenye na gu complain tumenya atiriri ona ingigia bilioni 10 buru na andu ara mathiurukite othe ni athini ndingiciria ndina thayo you can't taru jugwa gwe kundu tangithie gwaka mucii tondu wathi guikara kuo ni gukona imwana ikuhu ona gwe kundu ona kiambu gwe kundu mundu andu majua muthia na ngari muthenya ukainuka Nairobi hwaini tondu ngirara kuto ni gukorwo which means ni urimu aikorwo ndugwika undu nigetha andu akwa gicagi kyanyu manjie gwika atia kwandanduka manjie utheni wanjie guthira nigetha andu manjie guheana gitio ungithie kundu ta America kana Europe mundu ni aconokaga tugutiri kundu gakora nyumba ya kiiro ruthingo uitwaria na bana urathio kiona mirango ya nyumba cia andu na mirango ya nyumba cia andu ni ya gicicio kuno ngithio guthena guoko ni gigweka na gutire mundu wina shughuli na mundu uri na shughuli ni undu wake tondu makini handu mundu wothe akigia kindu gia kuria akigia kindu gia kwihumba akigia the basics in life nogu niguo tukwenda bururi uyu na no kuhoteke aiko andu atongoria tuigite ho ni makuikara makiuragio ciuria niothe no makoria ciuria nditu na hau mbere ini ngiongerera hanini he muthuri ucio taikarite muno turageria muthuri ucio arageria kuga atiriri creation of employment we wacagurwo wi mutongoria value yake irionekaga kuringana na mawira maria agukreate itura-ini riria ri mucagurite totaru he itura ira ndirahitukire ndirerwo mubunge niwe wenjaga barabara kabuni nyene irathondeka barabara ni ya mubunge thitima post iria iragoithio kuu ni ya mubunge mai itangi ria clean water riria urona kuu ni ria mubunge koguo ni kuga atiriri utonga wa constituency ri mubunge ni ya unyitite wothe nona no twende atiriri andu merute na kindu kimwe wa mbere mundu witigirite Ngai no muhaka akorwo agika maundu maria megie kibibilia na thiini wa kirikaniro kirauga andu mendane ungikorwo wendete mwenzako atia angikorwo kana ugaga we ni wendete Ngai no ndwendete muru wa nyukwa kana mundu uri ungi mwenzako mukenya mwenzako hindi ria we urahimbiria mawira mothe ukarega kuga atiriri thiini wa mawira maria mothe makumira constituency ri reke ng'ania rugamira mawira mariku itondu taru kwa muhiano ri ana sianza ni ingi muno niguo kurari andu 14,000 aria maracaguragwo ni andu 2,000 kana the wa 2,000 andu aya 12,000 ri ni andu mehotete tondu mundu urarugama siasa ti mundu uterehota ni mundu uramenya kuri arorete ni mundu wina vision andu aya ni mukumatumira andu aya ni magwika atia kana agukoma etere 2022 gukageria o ringi kurugama nona no koro andu aya koro no makoro magitumika wega okoro ni MP we no waingira tiga kwanjia kuga we ni we uraingirire ni ndiracagurwo guko ni nie kingi ugatiga andu ariku andu aya wagirwo kumoya o mundu hekire areragira constituency kana agika campaign ciake okamuria atiriri we wereire andu na nona i tungianjiriria atia haya na undu ucio turauga tungiambiriria ri twandike ciana cigana mundu uri gukorwo kiandi value na nikio utaru ngirora no uga wega muno muhiano wa Mike Sonko akioywa governor mundu ucio aracagurirwo na kura 800 ni tairia kura iria iracaguragwo mutongoria wa bururi county ngima no uyu ni governor aracagurwo ni andu 800 ni kuga mundu ucio he value ria andu bonete thiini wa mundu uriku kai andu matangiruta na Mike Sonko uhingure makambuni urekererie ciana cia atumia cione mutu
tondu kiria twagite ni employment na nikio urona andu ni marahota gwitwo mahure aria angi na mahiga andu makaihura gwakwa kwina andu 3,000 cia guikia mahiga tondu gutire mawira ketue thimo Kameme TV hello Kameme TV Kameme TV hello okay hello Wana Ndung'u gutire na urungu rohoro wa rucine no mwega muno uri okuo inde kwega ni uthire wira ni hindire hariria ni ndi urehariria okay haya nginya ndeuthi no nginya ndeuthi niguo ngithiria mwathi na muthuri ucio ngi Vageithika ni eri no ni mageithika othe ona ni mageithike riu ri yes no githiete wega gakigo na guku thika akiambu yothe twekira iroro thiini wa kiambu thika ri twitikiririte ni no kurakigeire kiria no kurageire mubunge independent ni akira twitikiririte no tukiruta wira ruto kiari horo igi uruti wa wira wa ugiga atiriri ni nyonaga atiri taru ngige kwandika wira ri warikia wira ri ni ukajuria no akajira no warikia ucio yuri kungi wiho ukiga ta ni magirirwo atiriri okan takapara mathondeka ri mathoko okuo kontisagi-inĩ ri kana na gũkũ tũrĩ ri makoragia mũingĩ nĩ atĩ itũrũ ithuĩ tũkĩmandĩkĩte no nĩ tũrakĩmathurire magoka kũndũ ta gũkũ makoria nĩ hena thĩna no andũ aya matiũkaga kũria andũ ciũria ta ici nĩ kaũndũ karĩkũ mũkwenda mwĩkĩrwo nĩ karĩkũ karamũgia niĩ nĩ ingĩenda magĩkorwo makĩrora mũno mũno ũndũ ũcio no ũhanĩkire ngura na gukorwo ati mubunge waku kana MCA kana mutongoria uri ungi ni aroka akamwita micemanio na ti micemanio ria ya siasa ati mugetwo kiharo mugathie hau inyuothe ni mugaikarania nake thi mukaraniria ni mukaraniria akamuria mathina manyu ni mariku ni kariku mungienda twambe turore mbere ni ngatho muno ngura ni undu wa thimu yaku geithia andu athika wiharirio thie wira niguo ni gwatiri undu asante sana reke tuwe thimu ingi Kameme TV hello uhoro waku ti mũru mbũrũ wĩtagwo atĩa na ũratũhũrĩra kuma kũ Thika Mũnyĩrĩ nĩwe ũcio okay ũhoro waku rũcinĩ Mũnyĩrĩ nĩ ti mũru ma ũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ andũ geithĩria athuri acio othe hau marĩ hamwe othe mageithĩka ndaigua makĩaria ciugo cia bata mũno na ciũria thuranĩre rĩu niĩ ngakiuga atĩrĩrĩ ngwĩciria ona ateti arĩa mararĩ ho rĩ hello horahoria TV yaku Mũnyĩrĩ ona ndire TV nĩ mbũrũ okay thiĩ na mbere ndaiga atĩrĩrĩ kũringana na ona ateti arĩa mararĩ ho arĩa matanathurwo rĩ matinaga gũthurwo nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ aingĩ maragire gũthurwo nĩ gũkorwo matithiaga kwĩ mũingĩ wao ũrĩa wamacagũrire mũndũ acagũrwo aroraga ya Nairobi ũrĩa ũngĩ acagũrwo akarora yake ithuĩ tũgakiuga atĩrĩrĩ ũguo nĩ mũndũ ũrĩa tũkuhĩrĩirie mũno nĩ mũndũ ta MCA abatiĩ kũmenya mathĩna ma mũingĩ ima andũ aya anini athondeke ongorwo nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩrĩmenyaga mathĩna ongorwo nĩ ma njua kari ĩkamenya mathĩna ma njua kari ongorwo nĩ ma thoko ongorwo nĩ ma department ona na nĩgetha agacoka agaikara na mũingĩ rĩu akamenya mathĩna ma kũndũ kũu na mũndũ eka ũguo Ndung'u ere campaign ageka ĩtondũ tarĩu nĩronire mũndũ ta Icong'wa rĩ ona mũndũ ũcio na ndanatinda akĩbingwo kũringana na ũrĩa ekĩte ũguo tũgakiuga we wathiĩ kwĩ mũingĩ waku na warutĩra wĩra ũrĩa wagĩrĩire rĩ ndũrĩ campaign ũgeka we wathiĩ ũcoketio hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ merute na Icong'wa haya nĩ ngatho mũno Mũnyĩrĩ nĩ ũndũ wa thimũ yaku haya na wageithie mũno na ikaria Thika mageithie mũno nĩ ũthiĩte wĩra Mũnyĩrĩ niĩ wĩra nĩ kawaida ona ndawambirio hĩndĩ ĩyo very good haya we gĩthiĩ na mbere na reke tũkũrekereria ũthiĩ na mbere na wĩra waku nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa thimũ yaku asante sana reke tuwe thimũ ĩngĩ Kameme TV hello ũhoro waku hello ũhoro wa rũcinĩ Wĩtagwo Rangas. Atĩ wĩtagwo? Wĩtagwo Rangas kuma Ndaragwa. Rangas kuma Ndaragwa. Ũkwenda ũhoro wa Ndaragwa rũcinĩ rũrũ? Nĩ mwega ĩ. Nĩ Kameme TV. Ĩno nĩ Kameme TV. Rĩu niĩ ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ. Ũria.
andå arä othe maire thirikari-inä magavana na rä tondå president augire nä gå tirä må ndå å takanyitwo kana acokie indo rä cia må ingä rä nä agacokia kä u nä kä å ria kä ega kana hihi nä gå kä a gå kå kwakirwo mathiä na mbere na å ci oro å cio njokeria rä rä kimeria gavana nä gå korwo acarä irie rä rä president wa Kenya Uhuru wa Kenyatta na Ruto kuria nyingä thä inä wa Kenya njokeria ngatho rä rä kimeria gavana wa Nyandarua nä å racarä thä inä wa Kenya pasenti ä rä a nene må no ya kura thä inä wa Kenya koguo amenye uguo nä tå kwenda maä marä a atwä rä ire oka Ndaragwa very good na nä tå kå mwä ta haha nä getha rä rä a goka rä nä tå kå mwä ta nä getha å mwä re å guo we mwenyewe nä getha iguä re kuma kå rä we å yå ategwo Rangasi kuma Ndaragwa nä ngatho må no Rangasi nä å ndå wa thimå ä yo ya kå geithia andå a Ndaragwa asanti sana reke tuwe thimå ya må ico Kameme TV hello å horo waku Kameme TV hello Kameme TV hello horo waku yes sir hello daia thiä na mbere nä tå ragå igua Ndung'u abå kå hana atä gå tirä na å ru å horo waku nä ndä mwega biå ndakå ga nä må kuma maä mahiå njätagwo Baby Malaika Baby Malaika å horo wa rå cinä ti må ru å kwenda gå twä ra atä a rå cinä rå rå kuma maä nä å thiä te wä ra nä kuma ndaumä ra wä ra atä waumä ra rå cinä tha ĩmwe niä ndaraga kuo å raraga kuo thianaga tuthi haha maä mahiå rä u nä ngwendaga kwä ra andå mathe mokä re mathiä wä ra tondå hwainä gå tirä må ndå å rä rehera må ndå thani metha-inä nä guo rä u niä Ndung'u wa Mburu rä hello thiä na mbere nä tå rakå igua må ndå tiuma na maingä ma kwaria no nä ngwendaga må ndå å two kä rohi wa maä mahiå acangä re ndirä te kå må igua na må ngeithirie må no aya mwä re thimå citå nä hingå re rä u no ahå re thimå nä tå rambä te kå hinga hanini thengiå må no asanti sana kä å ria kä ngä na haha kuma å rä a Mwangi å kugä te haha nä tå thire handå hega nä tondå mugire ta rä u okorwo nä må mbunge kana ona gavana kana må ndå ta gavana athiä anyite andå aya angä othe marore manifesto ciao mega kä ndå gä tagwo harmonization manyithanie manifesto ciao ciothe tondå thä na å rä a wä ta rä u okorwo nä kå ndå ta Kawangware Wangige mathä na macio nä mahanaine no rä u rä å thiä å gakora atä rä rä må mbunge nä araheana basarä MCA nä athire eranä ra basarä må ndå å gwä two gavana nä athire eranä ra basarä haya må ndå å gwä two må mbunge nä auga nä gwaka kä rathi nake gavana auga nä gå ka kaingä nä gwaka kä rathi nä getha andå aya matige kå duplicate project rä nä atä a magä rä gå korwo magä ka nä å tongoria magä rä kwanja gwä ciria å horo waguo tondå å horo wa kå harmonize maå ndå marä a andå menamo ma itå ra rä nä kuonania andå arä a meho nä marenda gå tongoria tiwe må ndå binafsi tondå thä na å rä a å korwo harä andå aitå nä gå tuä ka o må ndå nä arenda gwä ka tå ndå tå rä a rä tinda akä ra andå nä ndärekire nä getha makanjagå ra hä ndä ä yo ngä nä å ndå wa å guo no rä u nä guo rona kwä na macindano nä å kå ringana atwä haha tå kä aria å horo wa hä ndä a twaragia å horo wa women rep kå rä må ndå oiga haha atä no mwaka tå heo kä gä na kä a women rep gä akä na wä må mbunge na wä må mbunge tuge tarä wa Nairobi rä wa atumia rä tarä må ndå gwä two Pasaris rä kwä na mbunge maiganaine nawe tondå wona wä må mbunge 17 andå cio 11 nä maheo mbeca cia CDF na nä njugä te maita maingä mbunge ya ingä no ya 12 no mwaka må marä rä rie na meherie mbeca icio to mbeca icio ciarä cia hä ndä ä yo rä u itirä wä ra ingä ruta tondå kwä na gavana hä ndä no megå tie na gavana MP nä warå gamä rä itå ra rä u twä na thirikari ya county
koguo maundu maya mubunge araiga ni ndiraka gatara cihana ari ucio ni wira wa county andu mati gwihoka ni he mundu kugia na meciria mega nigetha athia cieherie mbeca icio no ni mahoya maria makome marito muno no mwaka tuikare tukimera mbeca icio ni mairu wika atia gucieheria tondu itire na wira andu ni magirwo ku harmonize nigetha mundu through atatongoria taru governor angituika mundu mutongoria ni raithi muno anyitane na wa MCA yake yara me mwena wake na acio ngi mwina amung'ethaniro no mwaka maikare makiroraga nigetha makamahura makone mareka ati ni marehia anyitane nao nigetha harmonize maundu maria acio kiria councillors MCA menamo nigetha aigirie manifesto ini yake to ni njui uria bwana akugaga manifesto icio ni ihana-ini to no mathina no maria andu agithurai andu akuria kungi no mona ndungikona undu nikoroni ona kiria manifesto ya Jubilee na NASA ni duplicate ni photocopy ya riegi ito mathina ma twina mathina ma bururi no mamwe rumo governor uri ugathie na mbere muno bururi uyu na tuike governor na ugatuika wa gucagurwo president ni governor ukahota kunyitania acio nigetha ona makimupuza makimuraga agakoragwo ni araharmonize the requirements o ucio governor ahote kunyita mabunge aria me mwena wake taru tuge Sonko kwina bunge igana Nairobi 17 nigetha manifesto cia andu acio thi acirore nigetha akienda ku implement maundu county leader akohata ku implement across the board na ndora mai mwena wake of course maiko acarie mamu support na yangi etikire mamurie ciuria ucio ni governor ugakorwo mbere muno na noguo tongoria ungithie na mbere otherwise tugutura hau tuhuranagia karata ora gugete andu othe mararugamite mumenye your opinion leaders na andu ara maramuire kuro na ikoni andu atano marakuire kuonania kuri andu maragwiciagia no utongorie mutigakire tondu murenda kuturutira wira ri woi please mutigakire mwendere nigetha mwanjie gutindika aria meho nigetha manjie gwika maundu na mutire mundu tarathie kuri andu ri mutire mukimureta ha iguru nigetha andu mamenye ni mundu tuhu miaka iri gikinya ri tumira inuke akahuruke nguge county ya Nairobi ikoragwo county ngorani muno na county ici ingi tondu county ya Nairobi ni ukora kwina andu a ODM na kwina andu a Jubilee koguo ni kuga atiriri opposition yekuo already thini wa county koguo uguo ni kuga atiriri ongoro ni mundu ta Sonko ri checks and balances ciake ri ne gukorwo akirorwo uria kwagirire no ru wathie kundu ta Kiambu ri andu othe ni a Jubilee warora MCAs acio othe ugakora aingi muno kindu ta 90% ugakora ni a Jubilee me kwigayukania atia nigetha ona kou kuria ni kiama kimwe kinyitiriirie county ngima gukorwo kwina opposition tondu twakorwo tauga atiri no nginya gukorwo na mungethaniro nigetha wira ukorwo kirutika uria kwagirire thini wa county iria citari na ciama ingiri andu megwika atia county assembly ci kwigayukania atia nigetha gukorwo bado kuri na opposition kwina maundu meri hihi mangikika ni kuri andu ona mwikiama kimwe ri meciria mao matihanaine ti copy ya each other meciria mao matihanaine na kio turonaga ona ta Kiambu no kuroragio ciurio na haria mbere na marari o kiama kimwe bado tondu makirio tieni no kuoragio ciuria uguo ri andu aya maroria ciuria ri mekuo na nthuke moe number 2 ni kuri aria matanathurwo toguo mwathi arauga he angi mararugamite na matina thurwo na wacio ndui no opinion leaders nao ni magirirwo ni marore aria maraheirwo wira ri ni mararuta wira uria kwagirire namba 2 njire magavana mothe otoria president athikagiririo uria opposition marauga ona mauga ABC yehere akamera ona akorwo ndirona mahitia ma ABC rekehere nigetha kugie na ki na uiguano na waya to muhako thikiririe mundu wothe uria ugusupportaga mundu no uria utagusapotaga ni we ango ngikuhe opinion njegega gukira uria ugusapotaga tondu uria ugusapotaga hingo ciothe no aturia kwira uguo ureka wega muno angoro ni munanda uguo no ndarona munanda ucio ndukwagiru ni gwakwo ukwagiru ni gwakwo bara kaingi muno ni wagiru ni guthikiriria mundu uria urakwira undu agakupose ugathikiriria ugeciria atiriri mundu uria no korwo ndangini upose oro uguo gutiagaga wiki hand no mathikiririe othe wa mathikiriria ri coka riu harmonize maundu maria marendwo kundu kuriku angoro ni Kiambu ri challenges cia Kiambu ri cihananite kuma mwena wa Ruiru guthii uguo nginya Gatundu no guthii nginya Rari gucoka nginya Kikuyu gwitu maundu maingi ni mahanaine
tondu andå a Kiambu number 1 nä mambätie development marä o aika tondu hä ndä ya Moi gutiarä maä må no rä andå nä mambirie project aya makanyitana magathondeka mbwahå yao makanjia kwĩhe maĩ thĩinĩ wa locality yao. Kĩndũ kĩrĩa kĩarĩ kĩnene mũno kĩagĩte kuo nĩ mabarabara mũno, mathukuru na kĩndũ gĩgwĩtwo security. Na koguo rĩ maũndũ maya matatũ tondũ nĩmo marĩ manene rĩ mangĩambĩrĩria o hau rĩ tondũ rĩu andũ aingĩ a Kiambu mena maĩ na koguo na mabarabara no maragĩakwo, ũguo challenges rĩ ti nyingĩ atĩ ona mbeca iria ciũkaga ndigagwo rĩngĩ kaciagaga gũkĩoneka nĩkĩ ũgakoraga mabarabara matirĩ marakwo na mbeca nĩ iragĩũkire na mau nomo maũndũ marĩa magiaga andũ a Kiambu. Korwo mũndũ no arore ũguo ũcoke rĩu ũrie ona arĩa matanaũthurwo rĩ marĩ na kaũndũ mangiuga aya nao megũkũ mataretĩkanĩria nawe tondũ ndũgecirie ona baba yao nĩ egũsapotwo nĩ kila mũndũ. Kũrĩ ona andũ marĩ mũragia ciũria na acio nĩo marehage accountability. Hingo ciothe andũ aya tio marehage accountability no andũ arĩa maranegena rĩ nĩo marehage accountability. Wamenya onawe nĩ ũkorio kiũria ndũngĩtwara mbeca kombo tondũ ũramenya no ũrĩũrio kĩ no ũrĩũrio ciũria. Ningĩ mũririkana nĩ harĩ recall angorwo nĩ governor nĩ kũrĩ impeachment na no impeach ti kuga atĩ tondũ nĩ tũrathurire baba yao tũtingĩmũ impeach within a year tũngĩona ndaratwarithia ũhoro ũrĩa kwagĩrĩire nĩ kũrĩ ũguo na nĩ wega twĩtĩkĩre atĩ wĩra no mũhaka wĩke atĩa no mũhaka ũrutwo na wĩra ũrĩa mũnene na twanoiga ũguo maita maingĩ nĩ kũrora mũndũ ũrĩa wa thĩ mũno, mũndũ ũrĩa ũtarĩ ũrahota kwĩgũrĩra irio ithatũ o mũthenya. Mũndũ ũcio rĩ gũgũthiĩ atĩa na ndakaheo maũndũ ma socialism, ndagathiĩ kũheo, ndakatwarĩrwo mũtu gwake nyũmba. Ũngĩkona hingo ciothe nĩ ũratwarĩra andũ mũtu nyũmba na nĩ ũramarĩhĩra mbirũ cia thibitarĩ na maũndũ macio ũkamenyaga as a leader you have failed. Tondũ wagĩrĩirwo nĩ andũ makorwo merũgamĩrĩire, mũndũ wa 200 enamo, mũndũ wa 5 enamo. Ũcio nĩguo wĩra wa leadership. Either nĩ ũthurirwo kana ndũnathurwo, wĩra waku nĩ kũ make sure andũ nĩ mararĩa 3 square meals a day, andũ nĩ mararĩha cukuru ndũramarĩhĩra, andũ nĩ mararĩhĩra rent ndũramarĩhĩra, arĩa mena mĩgũnda nĩ maradevelop tiwe ũrathiĩ kũmadevelopera tondũ nĩgetha culture ĩno ya handout ĩke atĩa ĩthire tondũ culture ya handout ĩcokagia andũ meciria na thĩ ti kũmambatĩria mambatagĩria. Mwangi mutongoria nĩ twario horo wa MCA, twario horo wa MP na governor na woman rep na senator. He mutongoria wa bururi. Mutongoria wa bururi nake no nginya onake aigwo on his toes. Tondu ungirekereria bururi akugutara na turauga mutongoria Uhuru ni mwega muno. No gutire mundu utari capability ya kugutara. Nigetha ndagathie onake akomere wira-ini wake ri Wanjiku itemi riake nĩrĩrĩkũ thĩinĩ wa presidency agĩrĩire gũkorwo keep president in check atĩa mũtongoria wa bũrũri nĩ agĩrĩire gũkorwo agĩthiĩ mĩcemanio gwĩta andũ mĩcemanio akaranĩria nao na ti mĩcemanio ya gĩsiasa town hall meeting ici nĩ agĩrĩire gũkorwo agĩthiĩ mĩcemanio ya gĩthemba kĩu. Tarĩu mũtongoria wa bũrũri rĩ most of the time ategemeaga coordinators nikio gũkorwo na andũ metagwa is it the district coordinators the county na nginya gwĩ county administrators gwĩ regional tarĩu ona borithi nĩwona nĩ kwĩ regional commanders nĩo magĩrĩirwo gũkorwo makĩkinyia mariboti kĩ na no uge mũkono atĩ mũndũ ũrĩa ndũkanabingwo nĩ mũndũ kana mũndũ raise issue na we wĩ governor ũkona mũndũ ũcio nĩ gũkũhũra arakũhũra tondũ nĩ akũria kĩũria. Gũtirĩ mũndũ ũtoragio kĩũria na gũtirĩ mũndũ ũtacokagia kĩũria tondũ twanona ona Uhuru Muigai wa Kenyatta arũgamĩte handũ mũcemanio-inĩ mũndũ akarũgama na akoria kĩũria directly to him na ndĩ ndaigua kĩruma mũndũ acokagia kũringana na ũrĩa weka atĩa na angĩkorwo atoĩ augaga coordinator etaga mũnene o ũngĩ wa kũu akauga ako wapi nĩ ng'ania buata issue ya mũndũ ũcio kana mũndũ ũcio ibataro rĩake rĩke atĩa rĩrorwo. Kwagĩrĩire Wanjiku nĩ agĩrĩirwo gũkorwo agĩsupport thirikari no 100% first of all tondũ thirikari ĩno ndĩrĩ wĩra wa bũrũri ũngĩ ĩkaruta. Mũtongoria wa bũrũri nĩ mũtongoria wa bũrũri mũgima. Nĩ twagĩrĩirwo gwĩka atĩa gũkorwo tũkĩgeria gũteithĩrĩria kana kũunga mũkono no harĩa yahĩtia rĩ atongoria itũ arĩa tũthurĩte tondũ Wanjiku directly ndangĩhota gũchallenge thirikari rĩ atongoria arĩa tũthurĩte rĩ nĩ matige gũtuĩka
ta robots cia gusapotaga o uria tu mundu ngeuga no we ndari hindi agabinga no mostly ungirora record iria ikoragwo iho marega gubinga ni ndu wa kindu gitagwo ungumania tondu marenda gukorwo kwina ungumania na maungumanie makorwo magitongia o enyewe nikio makuona haha ni hahitanire ni hathire urufio no matikuga no muthenya uria agabe niguo akauga ate ona thirikari ituraga na unguma na ungumania no ungumania ni ki bwana Mburu gutire ungumania nie ndingihota gwika ungumania hatare Wanjiku na Wanjiku ndangihota gwika ungumania twe nake hatare munene oki kogo ungumania ri tungitikira tuhure from the scratch kuma Wanjiku auge uru ne uru tukawita uru gwakinya ni wega tukauga ni wega bururi witu no uthie na mbere muno no ungituika ate turehithanagia mawega kana na mauru tukamahithania he mawega ini gutire hindi bururi witu ugathie na mbere Ketue thimo. Kameme TV, hello. Hello. Horo waku? No, Mr. Tumu. Wetagwa thero natuhurira kuma ku? Paina ga theru kuma kama hate toro wa kurai. Nyakete Kameme, no hane ndimwikiragira bloko. Ngatho muno. Na nyabe gure ne ndigikenete muno ni mundu kuma garai. Ate? Yakenie muno ni mundu kuma garai. Waraki magari je haria bia cia thuria ya kuru iraki meire. Ede akari to bia cia thuria ya kuru akuma miaka 70 guthitha iguru ri. Riu anyitagia cia thirikari cia 70. Cio kada kuga atiri. Ede cia thuria cio me studio no twakiamba gukena hanini. Ni magiithika. Na nyino ndi akihariria guthie wira na ni ucereirwo mundu no ndigokia tugete ni kwamba guthie tutara na irie na inywe ni ngatho muno ito mweno wa kama ndikienda kumwekire bloko riu na kuga atiriri andu atu agithurire ma MCA na magavana na masenetari mundu akirore wira wake toni marakionire muiki urenda kurutirwo wira riu ko ni ta MCA agagithikiriria andu ta yuthi okone farafara iria iragitigarite agerie gugicirora ai mwena witu wa Kamere njira ngikakire thondeke tungigithondekerwo no tugikene muno no kone ta yuthi kwasa yuthi muno erorwo tondu andu anake aya nini gukomaga farari angĩ nĩ mekĩte dressing mationa mũndũ rĩngĩ ũngĩmanyita guoko rĩu hau nĩ tũkwenda tũrorerwo mũno no ngeithĩrie mũthuri ũcio wĩtagwo Mwangi ndĩrona hana rangi wa mbeca niĩ ndĩ mbeca niĩ mwenyewe ndĩrona hana rangi wa mbeca mũgeithie mũno mwĩrĩ agĩikarĩra mwena wa Kamere rĩu ikaraga haha nĩgetha tũgakũrehera andũ mahana mbeca andũ ũgwĩkuruhania nao geithia muno jesi ya Kameme na ndacokia ngatho muno na ithuĩ tũrĩ andũ a Kameme tũmwendete muno asante sana reke tuwe thimũ ya mũico Kameme TV hello ũhoro waku wakwa ti mũrũ wĩtagwo atĩa na ũratũhũrĩra kuma kũ niĩ njĩtagwo Ndung'u wa Nyambura ndĩrahũra kuma Thĩka wa Nyambura ngarana ndiĩ na ũrũ ngarana ũrĩ o kuo tũrĩ o kuo wega na thayũ tugacokia ngatho muno nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku ũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ ngeithĩria athuri acio mũno agithĩka niĩ ngwendaga kuga atĩrĩrĩ ũguo andũ acio marokaga haha TV-inĩ magatwĩra ũrĩa megũtwĩkĩra rĩ na rĩngĩ makorũraga gũkũ matũũra-inĩ rĩ mũndũ ahingie ũrĩa areragĩra mũingĩ na magakorwo makĩmenya rĩu nĩ kũrĩ na anake amwe rĩngĩ matekĩte nginya makothi na rĩngĩ matarĩ na kaũndũ mangĩnyitĩrĩra mauge atĩ nĩko karamaingĩrĩria mbeca magerie gwethana na andũ acio nĩgetha gwatigaga kwĩragwo ta rĩu atĩ to kũrerwo atĩ tũtigathiĩ mawĩra mũndũ agakoragwo e busy na wĩra wake na niĩ gĩkeno kĩngĩ ona niĩ ndĩraigua tondũ rĩu nĩndĩramenya mweri ũyũ wenana rĩ nĩ harĩ mũthuri ũmwe ũkũheo mbeca cia ũkũrũ na nĩagĩrĩirwo eterwo hendimeni wake nĩgetha amũtarĩrie ũhoro ũcio eke atĩ nĩgetha ningĩ marĩtwa matikanahĩngĩce tondũ ningĩ agĩthiĩ gũkĩgĩra mbia mũico wa mweri ngatho mũno wa Nyambura nĩ thimũ yaku reke tuwe thimũ ya mũico Kameme TV hello Kameme yes sir Goro baba Goro ke baba gũtirĩ na ũru na nini ũhoro wa rũcinĩ
Muri au thini. Wega muno Kei. Githenya atongoria acio aitu muno ndacokia ngatho na ndi mendete na njira nene muno. Ona ithuĩ tũkwendete muno Kei. Asante. Na rĩu turia kiria ngwenda kũria rĩ. Ũria. Hena andũ mathurirwo nomination. Makiaga kũhetũka. Na magĩthiĩ mwena wa NASA. Kwa mũhiano mwega nĩ ta kũigua mwere ũrĩa ũrarũgamaga seneta wa gũkũ. Na ti kũmũkĩrĩra tondũ ndĩmwendete mũno. Andũ acio tondũ mũnene wao nĩ aragũire rĩ. Andũ acio hihi nĩ mekwĩra wĩra nĩ thirikari kana nĩ matonyerera nginya 2022 ĩ. Kamere matũcokerie kĩũria kĩu na ũngĩthirire irimũ karagita Naivasha thengiũ mũno nĩ Kei wa Naivasha. Andũ othe karagita nĩ mwageithio nĩ Kei nĩ ngatho mũno Kei nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku. Thengiũ mũno. Ngwenda tũrekererie ndere okay mwongie mbũge ũndũ kamwe andũ acio mũndũ wa rangi wa mbeca andũ acio mahũra thimũ ta ũcio ũretwo wa Nyambura rĩtana rĩrĩa narĩo nĩ rĩega mũno ona no ndĩmunge mũkono na no njĩtane ũguo mũtongoria wa NASA nona tarĩu ũngĩrora hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa angĩ marekaga campaign Jubilee andũ maratũraga kĩharo magĩetha kura magĩthaithana na warĩkia gũthaithana akaririkana atĩ Ngai no kiumia agathiĩ kanitha makahoya wanona mũtongoria wa bũrũri tarĩu ona weekend ya mũico arĩkĩrĩirie harĩa Jesus wina Roysambu atari yake nĩ mambe magerie kũmũtaraga agatiga gũte mathaa maingĩ kũndũ kũrĩa gũtagĩrĩire to tarĩu nona ihinda rĩrĩ andũ arĩa angĩ othe andũ marate mathaa mao magĩetha wĩra na magĩethera ciana ciao mawĩra na magĩetha kũrĩa mbeca ikuma akũhĩtũkwo nĩ marĩtwa ma pension ĩno maraheirwo nĩ thirikari age gũtwara rĩtwa rĩake ningĩ warehe siasa mĩaka ĩngĩ ĩtatũ ĩna agĩethana na mbĩkĩ to marĩtwa nĩ maheneanĩtwo na rĩu nona nĩ aregete gũthiĩ kũneana tondũ no thirikari arateng'eria na thirikari nĩ heanire mbeca tarĩu korwo niĩ ndĩ na mĩaka 70 ndigũkũhenia niĩ nĩ ingĩandĩkithĩtie rĩtwa rĩakwa harĩa ngaheagwo mbeca ciake njoke rĩu hũrage thirikari after kũheo mbeca rĩu we ambĩte kũhũra thirikari mbere ya gũthiĩ gũtwara rĩtwa rĩake na heana rĩtwa rĩega tondũ tũronire gĩthurano-inĩ gĩkĩ arahũrirwo nĩ kĩndũ kĩmwe kũheana marĩtwa matarĩ marĩa aratũmĩra na kũrĩa nja timo aratũmĩra baroti-inĩ andũ aya marathiĩ magetha rĩtwa rĩrĩa moĩ rĩrĩa option ĩyo ĩngĩ makaga tondũ nĩ aheana marĩtwa nĩ aheana nĩ aretwo Joshua harĩa hatirĩ Joshua nĩ aheana rĩngĩ aretwo Baba hatirĩ Baba andũ aya maririkanaga haki na uhuru makona haki ningĩ kaga maratigwo nau na uhuru makakĩhũra uhuru tiki koguo rĩ ti mahĩtia maitũ gũcagũra Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ campaign twekire twĩrutĩire tũgĩcoka tũkĩhoka mwathani tondũ ithuĩ tũhana ndora tukorwo twandĩkĩtwo in God we trust mũndũ wothe wagema nĩoĩ ũguo tondũ nĩ tũkorwo twĩhokete mwathani mũno na no ndora ĩtũraga yandĩkĩtwo in God we trust wĩna ndora ĩmwe wĩ mũtongu aya ngwenda tũrĩkĩrĩrie na maũndũ merĩ nyambe ngwĩre ũngĩnyita ngathĩti-inĩ ya Daily Nation no ũthiĩ ũthome na haha thutha atĩ mbunge kahingũrwo mũthenya wa kerĩ kiumia tũrorete ũguo nĩguo MPs magakorwo makĩhĩtithio koguo rĩ kuma mũthenya ũcio rĩ na kuma haha nginyagia mũthenya ũcio ethana na mũmbunge ũcio waku kana MCA nigetha mwanjie kwaranĩria mumenye atĩrĩrĩ maũndũ marĩkũ mũrenda eka hatirĩ ũhoro wa kũmakinyithia thĩ andũ aya nĩ matwarithio gũtwarithia ihenya ta baithikiri njerũ mũndũ nĩ matwarithio ihenya tondũ wa rĩrĩ nĩ waramũrĩha na nĩwe wamwandĩkire koguo rĩ makehĩtithio mũthenya wa kerĩ kiumia tũrorete ũndũ ũcio no ũthome ngathĩti ya Daily Nation karatathi ga thutha ũngĩthiĩ karatathi ka namba 12 thĩinĩ wa ngathĩti ĩno rĩ he kĩũria kĩega mũno kĩũrĩtio he mũndũ ũgwĩtwo Isaac Ruto na he mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka Isaac Ruto aranorirwo ararora hamwe arakonjwo maita merĩ ũguo nĩ Joyce Laboso nake mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka nĩ ũkuona nake na kĩama gĩake kĩa Wiper thĩ ona kũrĩa ikamba-inĩ ena thĩna mũnene mũno arĩ na ambunge 28 maracoka rĩu nĩ kĩbaũ nena gavana ũmwe tu rĩu future yake nĩ ĩrĩkũ tuge atĩrĩrĩ ikamba-inĩ guothe na nĩ twĩtĩkanĩtie atongoria maigaga wega umaga na mũciĩ nĩkĩo mũndũ anyitaga andũ a mũciĩ nĩgetha ũhote ona kwarĩria andũ arĩa angĩ tondũ wĩna support andũ a mũciĩ kwĩna kaunti ithatũ na thĩinĩ wa governor acio atatũ araheirwo ũmwe tu na ũmwe nĩ wa chama cha chap na ũcio o kuma tene atangathirwo egemete mwena wa Jubilee Machakos town mũmbunge nĩ Mũnyaka onake no wa Jubilee ko nĩ kuonania andũ nĩ mara ona utikani arĩ na support ĩyo rĩ andũ nĩ maragire kũmũhe atongoria hihi no ũkorwo hihi nĩ andũ mararoria andũ arĩa araheana
kiama-ini ti andu mangikate magimateithia turena magavana meri umwe ni ucio ni uria wi Makueni na Samboja uria witaita uria ni Kivutha Kibwana na Granton Samboja Granton Samboja mundu wi nja wa itura riu ku ni kuonania andu agwake matina mwitikia view uguo that's the bottom line na riu nake hinya wake wa gwitindika maundu ri no uthi uikurukaga no andu a siasa ne mekaga atia they reinvent themselves ne methondeka ringi nigetha mundu akethondeka na kiundu kingi githurano giki giokaria gakorwo na kaundu arariria mundu ndronire ura lose re not ko lose ndakwirite o kahinda kangi on the ground hatia na doubt ne Isaac Ruto o kuma mwaka wa 2014 hindi agirie kurega kuma Jubilee andu a Bomet agirie kuhurana na deputy president agirie kurwa nake andu a Bomet maki identify Laboso ona ungiuria andu a Bomet miaka iri governor arare Laboso no irataranetwo no miari-ine ya nduri we no urari ki no urari governor nikiro ni mundu wekatia akunjo the future yake ya mundu ucio gwitwo Isaac Ruto ni andu aria matari igonene muno ku ni njui no eke ati nya kwi reinvent ringi aya Ngugi we ukuona atia mundu gwitwo Isaac Ruto na mundu gwitwo Kalonzo Musyoka riu mekurora naku undu uri urekikire munene muno ri andu marathurire maendeleo tondu kuria ungithio gwa Kalonzo na kuria thiini fiu gwake muci kuria ciaritwo Seikuru gutire network gutire bara gutire mai na tikumuigirira ni haha kianda haha gutire ginya network yo ika ya Safaricom kana ya Airtel gutire uguo ni kuga atiriri andu ni mararuri mara muthuri uyu ndatuteithitie no na kuria thiiri ni gukagwo ithu tutikwenda ku identify ona ngui tukwenda ku identify ona ki na maendeleo uririkane Machakos Mutua ni ararutite wira muingi muno Machakos ya bire gicenjia o rimwe kinya andu tutietikagia atiriri ni Machakos kuguo ri marona muthuri uyu ni arutite wira haya Isaac Ruto ri thina wake munene ri ni tondu onake ndararehete maendeleo macio manene ona nege na ati mbeca cikinye kuria ri macinani Jubilee raugaga atiri ona tugukinyia 45% tutire na thina no wendo gukinyia wendo gukinyia uguo andu marona atiri ri reke turute wira reke tuthure andu aria mararehe maendeleo basically uguo niguo kurathire ikamba ryo rauga ithu turenda maendeleo ni kurikiriria turarikiriria ni kioro na ngimutengeria hanini Mwangi future ya andu eri kuringana nawe mahitia maria manene mundu uretwo Isaac Ruto na Kalonzo Musyoka mena udumwe maranyitanire one thing in common ya gutuika tribalist they are tribal chiefs maratuika wira wao rikorwo wa kuhunjia rumena thiini wa kabira fulani guthie fulani taru ungirora statement ira Kalonzo ararutire neyo niyo eroragire NASA koguo mutongoria wa NASA agirwo kwamba kuoya Kalonzo mathi maikare kaheri-ini marikanire kaundu kamwe twiri we niwe uratumire tugwe ni ndwa riria augire ati Mount Kenya twagirwo gukoma thi tabasha na ni moi fiu andu twitegemeire na ni wira twirutagira na ngakwira o wega tutitigaga kuririkana ki mwathani ko ithuĩ hatirĩ hĩndĩ tũgakoma thĩ kwaria ma ona mangĩgacagũra macagũre u na thĩinĩ wa ikamba-inĩ mũndũ ũrĩa ũrĩkoragwo na say nĩ Alfred Mutua to mũndũ ũcio ena vision nĩ arona kũrĩa andũ marorete koguo Kalonzo rĩ nĩ gũthira arathira na Kalonzo ndagĩrwo ona ndigwĩcia nĩ agũkĩra aya angĩ magĩũkĩra rĩ Kalonzo ndagũkĩra ũyũ ũngĩ wa deputy president rĩ Isaac Ruto rĩ mũndũ ũyũ ku mĩaka 3 akoretwo akĩhũra deputy president ũrahota kũrekia Raila thĩ rĩ nĩ Ruto kuhota kumurekia so Ruto Isaac Ruto nĩ aheane gĩtĩo oe thimũ yake to nĩ njũĩ na thimũ nĩ tũrarĩkanagira na mheshimiwa ũmwe wĩtagwo John Kaniaru twathoma nake secondary ekũrĩa Njoro no ndanagĩka atĩ arasupportaga mũtumia wĩho ũrahĩtũkĩte na Jubilee na nĩ maratuĩkire MP mũndũ ũcio agĩrwo kwamba kũhũra thimũ tonio William Ruto amuhurire thimu ambia mure ndugu yangu ni sorry muno ni maundu maria ndaneka atia tondu aratuikite agacoka na kuria kwao na tugire o wega irathimo ciumaga na mucie handu aho irathimo na kuria athire kuhurithia deputy president na ni urakiona kuraithia deputy president aratureheire so I don't think ona kenia gukira na rua aya mwathi tondu ni mathana maitu ni mathira ri kiugo kia gwiciria summarize yothe kiugo kia mwico ni getha turikie undu uria wi bata muno andu itu ni gutuika ni turacaguriria atongoria level ciothe MPs na aria angi na uria ndoire njugaga
githurano kiari kia muthenya umwe gutarwo gwa kura kwari kwa thikũ ithatu ni turarikirie wira ucio twina mutongoria uri ugucwewa in agikorwo tiri mundu guthii igoti-ini na riu ri we na ni wira witu ri ni gucoka wira ni tuthii wira na tuurute na tumenye thayo niguo kila kitu tutige muno maundu ma turona kiria social media twatuika andu a gutuma wanyita kaundu kanyite o delete andu acio uratumira nduramateithia na we ndureteithia tigana nako na gako gekama korage na tigana nako nigetha bururi witu na mbere. Asante sana ni undu wanyu guka rucini na ndu twariganirwo umwe ithuĩ tũrahoyagĩra kura ũngĩrarorire tũraragia ũhoro wa andũ erĩ MP ndinamũhoera kura ndaugĩte sort out na andũ ake no president Uhuru Muigai wa Kenyatta na mũndũ ũretwo governor wa Nairobi Mike Sonko no tuwe kamweke gaka gucokeria andũ ngatho tondũ maybe Uhuru wa Muigai wa Kenyatta no age gũka haha tondũ ũmenye busy thaa ici Mike Sonko no age gũka haha andũ a Nairobi nĩ tũramacokeria ngatho mũno kejumura nĩ ndwa gucagura Mike Sonko tondu ari Jubilee tugacoka tukoera all round Kenya bururi mugima andu aitu othe no tumacokerie ngatho muno nĩ ndwa gukorwo nĩ maroragira Kameme TV nĩ turatũraga tukaga kuhoya kura haha nĩ mũraheanire kura thengio nĩ turamucokeria ngatho muno Ngai witũ amũrathime muno. Asante sana hau nĩ mba nĩ tũkũriganĩirwo nĩ ngatho muno nĩ ũndũ wanyu gũka rũcinĩ na tondũ nĩ waria ũhoro wa Nairobi njuge atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Evans Kidero nĩ arakorirwo nĩ arete no aririkana nĩ ambĩte kũrega nĩ aregete maumĩrĩra no nĩ aretĩkĩrire nĩ araconcedire na arauma wabici in fact he mbica cirarĩ social media na ti mbica cia maheni nĩ mbica cia ma nĩ ronire agĩpack mbĩgĩga ciake ciothe areheria na ũndũ ũrĩa wa maana mũno ningĩ aracokire kuga nĩ atĩrĩrĩ nĩ egũsupport governor ũrĩa ũrathurirwo ihinda rĩrĩ noguo nĩguo tũgũkorwo tũkĩenda thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩgetha rĩu andũ a Nairobi rĩ nĩ megũkorwo makĩnyitithanagia nĩ ngatho mũno mwĩrore nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera na nĩ ũndũ wa gĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria ũndũ ũrĩa wa bata mũno rĩu rĩ nĩ tũrarĩkirie ithurano nĩ irathirire maũndũ ma siasa nĩ marathirire tũige maũndũ ma siasa kando twanjĩrĩrie ũhoro wa ũthii na mbere wa bũrũri na ũrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere ũndũ ũrĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mũno nĩ atĩrĩrĩ itemi rĩaku we weta muikia kura weta muikari wa Kenya weta muikari wa ward yaku weta muikari wa constituency yaku kana county ri wira waku ni uriku nigetha utikirire atiriri mutongoria uria urarutire kana uria uraikeirie kura ri ni gukorwo akiruta wira uria we urenda undu ucio niguo tugukorwo kiumia giki giothe tukigeria kwariria nigetha gugikinya kiumia giki kingi next week hindi ria ambunge megukorwo makihitithio we ukorwo utagukeirwo kimenya atiriri mundu uyu aingira nĩ kwanjia kũmũrora na maitho merĩ ũguo nĩgetha mũndũ akũrutĩre wĩra tondũ we nĩ ũramũrĩha nĩ ngatho mũno niĩ njĩtagwo Ndung'u wa Mbũrũ ndũgathiĩ haraya mwarimũ witũ wa Gĩkũyũ nĩ egũkorwo agĩcoka mwarimũ Ihũgo wa Njeri mena wa Ngeci nĩgetha tũthomithio rũthiomi rwitũ ndũgathiĩ haraya.